magithomo atia ucio wandikithe message letter Reverend Muguro kuma kuria Muranga town yes rekotobeli hau tugicoke maundu magithomo na ni wega Reverend Muguro ni kiuria kiu gatonya ni uyu githomo githini wa DNA yakwa na riria ndari kuria kigumo miaka 10 nie ndakorire kigumo ithirite fiu uhoro githomo na tugioka na program ya gukiria githomo itu thini wa kigumo constituency hideyo na nie gatonye ni ndathondekire kindu ta task force ya kumenya thina wa githomo wa kigumo wari ha na mundu mwandonire gatonye no mama kiria muno makiria na maria ndonire mamo mamo gatonye ni ati andu aitu ciana ciao ciahetuka thukuru ni metagwo mathukuru makare muno guthiĩ kũrĩa metĩtwo na gatonye kengiure ngai nĩ mũiganania wa maũndũ maingĩ mũno tondũ gatonye normally nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ ciana nyingĩ cia thĩni nĩ ihĩtũkaga thukuru wega gũkĩra ciana cia itonga no wona cietwo kũrĩa cietwo itihotaga gũthiĩ kũrĩa ciĩtĩtwo tondũ aciari nĩ magaga mbeca na ũguo noguo tuonire rĩrĩa twekire ũthuthuria witũ hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2008 ndarĩkia kuoya MP wa kĩgumo na nĩkĩo twokire na mũbango wa gĩthomo ya kuga atĩ gũtirĩ mwana wa mũthĩni ũkahĩtũka thukuru gatonye etwo thukuru ĩrĩa ĩtĩtwo aremwo nĩ gũthiĩ tondũ mũciari na mbeca na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo wona ciana cia thĩni cietwo thukuru ciathiaga ikaremwo nĩ gũthiĩ kũrĩa ciĩtĩtwo ciana iria ciĩ thutha wao na nĩ njũgĩ igakua ngoro tondũ mwana wĩ mbere-rĩ gũtirĩ kũndũ arathiĩ nĩ athomire nĩ ahĩtũkire etwo thukuru njega I always give an example ya kamwana kangĩ kana kũu kĩgumo kamwana gatonye gathire gakĩhĩtũka thukuru gagĩtwo Jiri's High School na kũu nĩkuo kendaga gũthiĩ no ithiĩ akĩkenda na mbeca cia gũthiĩ thukuru kamona gakirwo gathiĩ thukuru yo hau ndĩ gakĩrega gakiuga baba niĩ nĩ ngũcokera thukuru na ndigũcokera 8 ngũcokera 7 nĩgetha ũkĩona mĩaka ĩrĩ ya gwetha mbeca tondũ nĩ njũĩ no ngahĩtũka thinjiri rĩngĩ ũndehere thukuru kamwana tamenya gacokere 7 na nĩgetha tũ njiri no rĩu gacoka hau nĩgetha kahe ithe mĩaka ĩrĩ ethe mbeca akahĩre thukuru gagĩthiĩ gathoma 7 na gekaiti rĩngĩ gakĩhĩtũka rĩngĩ gagĩtwo njiri o rĩngĩ no ithiĩ agĩkera atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na mbe ũgũthiĩ haha wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nyakai kamwana kau ndarigwo ũhoro wako ngagĩthiĩ kwĩita ngathiĩ yakwĩrĩ na muoyo rĩrĩa ndamenyere story ĩyo ndathire kinya kwao mũciĩ ngĩgeta tũikare nako thĩ tũgĩcira nako kamwana kau nĩ niĩ ndathomithirie kuma hau gathire njiri na karĩ one of my sons na ciana iria thomithĩtie kĩgumo nĩ nyingĩ mũno mũno makĩria gĩkeno nĩ atĩ kana kau gathomire ũmũthĩ gakoragwo Amerika kũruta gwa California maana o maũndũ marĩa matũmaga ngoro yako ĩkaigua ĩ njega mũno na to kau he kaitũ kangĩkorwo akirie ũmũthĩ aloya full lawyer nako nĩ gũthiraga gathĩtwo thukuru gathĩtwo hau day school gakĩremwo nĩ gũthiĩ nako rĩu nĩ gũtiga gatiga thukuru ũmũthĩ nĩ wakiri anyway ngũkwĩra ũrĩa tuonenetwo nĩ atĩ ciana cia thĩinĩ ciahĩtũka thukuru igetwo thukuru ikaremwo nĩ gũthiĩ rĩ tũkĩona kĩgĩna twĩtaga kĩgumo education endowment fund kĩgĩna kĩu twambire tũgĩka harambĩ nene tũcio tũkiuga atĩ ona mbeca CDF nĩ irĩ supplementaga ciana ici ciana citũ gũtirĩ mwana wetagwo kĩgumo thukuru ĩrĩa tu akaremwo nĩ gũthiĩ tondũ mũciĩ ndarĩ na mbeca hau nĩho gĩthomo gĩtukambirie gũkĩra tũcio tũkĩnyitana na arimũ tũkĩiguana na arimũ tũkĩmenyana no nginya tũtwarithie ciana wega na njĩra yagĩrĩire niĩ tũkũmakũma na makũmaga nĩ kũrĩa twarutaga wĩra as partners together na aciari nao tũkũmaikia hau kũu twarĩ na mahiga matatũ aciari ciana na arimũ gĩthomo gĩkĩagĩra na maũndũ maitũ makĩagĩra kĩgumo girls thukuru ĩtagwo kĩgumo girls gũtiarĩ thukuru ya girls kĩgumo ĩyo ndambĩrĩirie afresh ona rĩmwe rĩrĩa tondũ siasa nĩ siasa andũ aiguaga makiuga atĩ jamu ũthiĩ ũndũ wekire ũthiĩ ũndũ wekire kĩgumo girls ndambĩrĩirie afresh alright gũtiarĩ thukuru ĩtagwo kĩgumo girls today is history kĩgumo girls alright na to ĩyo tu nĩ thukuru nyingĩ mũciĩ kahuho ndambĩrĩirie gĩkĩgiĩ thĩinĩ wa kĩgumo thukuru nyingĩ mũno twakĩrĩ thĩinĩ wa kĩgumo koguo ĩyo nĩyo model ĩtĩ ya gĩthomo so as we go on thĩinĩ wa kaũntĩ ya Mũranga nĩ tũgeka o maũndũ ma twambirie gwĩka kũu kĩgumo tũrahingũra kĩndũ gĩtagwo Mũranga Education Endowment Fund nĩgetha mwana wothe wĩ Mũranga wa mũthĩni nĩ etwo thukuru thukuru ĩrĩa etwo tukahakikisha athiĩ thukuru ĩyo na arĩkia thukuru
nathoma kinyarikia okay na wona tiwe koguo ri ciene cithwa mwana ucio ri wona cio ni yakona mutisha ni yakona that kuigwa na makoda uthina mbere na otondu aikorwa ari mathomire ri ame mbere na mathira mbeca ri ona ona magothoma koguo iyo ni mukaudu tureka okay nyota zetu zitaendelea in fact akaunti kaudu igichokeria thirikari akaunti ya murangatha tondu at least nyota zetu ni mageretie na mathomia twana tuiganona na ditigevira no getwathi na mbere okay in fact in a bigger way nigera twake weona ni coming as in coming as gamba asiria okay of course ni ukiwi lino wa county polytechnic stivet na kiduta wa ICD isho nisho the main ones yes na ni drama nyatu na rimo itwa ICD na rimo itwa ICD matric permanent and pension terms yes. In fact marewa beshani ni muno arimo asho already authority now na tukaiwana na tukamenya ati nonge atukama ha PNP terms na nonge ya imo asho tukama ha besha jega and in addition nogi atukona feeding program okay to ndushie ni ciathe ni rimu ithia thukuru nathari itari gari akindo ko ushakinya kuni kwenda iroro ciana cio le yetuka cia kuiganana nigetha ikirekia thukuru ri ona mwana ucio ruci nyaigwa no akenda uthi feeding program ya tona toto ni tona toto ni tona dali okay. Ino ICD yes yes kongo hiyo hiyo tutafanya yote pamoja polytechnics taru tuna ativete ikura madio ya ndirathire kumuthenya ngi facility on a big facility na kuna kinya inyamushimite Japan ku kinya models ya gari kuna mechanics aigi muno ku magata odora kinya gari chito ngihuria tiri gatonye tu taru gari chio cha country ile si sub country ole turaga ku adaptasi wira wa u service gari chio neki Right. Mhm. Ruhiro to kwato kuri ciana citu. Sure. To kwori institution iyo na modu mothe mathi okogireere. Ku uhoro wa githomo I can tell you for sure. Yes. Iyo ni kipao bere kwa jamu na nini juu I'm confident. Githomo jamu anyi ta kaunti ya Murang'a. Okay. Murang'a Kenya ngima. Within a few years ni to kwato itongoria. Okay. Tondera to uthi to maodo to ge to twake vuruli ni ndirenda ne ka udoto ni the no manifesto yaku ka kenge world development fund yes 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 na dresi ya ne ka udo ingeda kuigua mafago na mutaratara ore wena guo yes gitumi ya kokya uchiri horo wa world development fund ona ti hi ore ya adu gi meshira ya todo gi meshira ya ti ati adu wa denugo maraiga ati world development fund ja no my reason is very simple okay ugini tha gavana utari mwega mhm gavana ucio no aherithie itura rimwe kana wodi imwe gukireire ingi tamu mudu speak kwa wodi cito ikora witigo tona thomo no wodi ira ga utari mudu umenyaga kuithaka okay all right yes wodi cina itoma kuyo this is all those words ina cio kiada kuria mwithina mwingi ni kuriganagira muno makiria jamu ro igatiriri nigetha gukutikana riganire ri watho kuria county sebre ukiuma besha ikigayo uwodi uwodi ni menyaga besha cia wira cia gayo ni ici na iraga kuringana na kina kiandu population ya andu thini wa wodi yo yes kwoguo angikorwo ithanga mena milioni cia mwana meri besha icio itingihuthirwo ni wodi ingi orone mwe kama gavana kwenda spende lazima hiyo pesa iende hapo okay hiyo ni mutarata wa thoda uthondeka na mutarata tuginyita wega even the next miaka 20 years ile besha sheidaga ithithanga gutiri mundu kaunti sheidaga kwa hadu wake nikio drare hero award development fund no ado ige mara chiria hi drare tutoria mari gato no mwaka wa tiu gavana ha hadare menya wa uthia ko ri abana no gavana de jamuri gutiri hadu ta kamenyaga uri harathi turucio niwe wira wako no kindu kiranga ta muno ni kwa kicha tiriri ati besha cia twaro obiria ni cia uthi yo ni kuikothe go mutarata roe wa kunwa ko hema iganania iganania yes okay yes I see ati gavana ndagi kero ofisho gwe yatiri adu ithaga matiathuri the ko ndiko maheke yes no that should not be the case yes adu wa drop nyama yana niyo magirire yes iyo ni wodi gaje lika ndu kega tondu ni ma wana kona mathina macio ukaigua ko ndu guko ni gutingane iyo ni gavana tondu wa ga MC ni twahitania yes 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 mauru modu mato ya kuwa out tondu wana mo tenya MC ti mahitia ma aikaria wodi sure ti mahitia ma aikaria wodi yo so iyo ni ma bro tafanya yes na ni gukia riti horo of course wa kireta go youth development fund yes na women and how they very important na mudro wako itoguria monomani my deputy governor okay na tanga bayadhuri ya mutumia deputy governor na mutumia mudumuno ndagitari yes na ti dagitari wa uthe shadu ni dagitari wa biashara
Yes. Small and medium enterprises, SMEs. Yes. Na nikio draiga wana tuwa belia kege na kege tuwali horo wakio. Ushio nuwa akura wa in charge. Ya agudhi wadho. Mili watumia, wadhumia jabaje dhe, nyeza akamonia, uliafishira nini utago, unungudo hote kuyukiria. Okay. Etago dagitari na umijeri na kono madhiyo ya. Asante sana. Hekulia kege, dhage kegwishia nikio guwaba kule kia nakio. Toa manifesto na watatari. Era gaidia muheshi do mwere asodhie maondo megi to barabara barabara isi nyingi siyara minisawa county roads na kahena muhiano wako iga barabara ya kuthie Kirogo health center yes. Juru muno kuena metoro na nekarema ine ginya duthine stress arwalune marathe inika atumia wake mwomothe ni magi unukoro medhinu wa pavyu ya adhirikari ya county na nekegure kauna kaudu kagitu wa rwani wala tuwa kichi ati taruto binyita farafara teo wa wata ya kirogo yes ni hadu tuginyita jaba taruto I think that's about 3 kilometers farafara yo mwato wata kunyita jaba shito nao ni ugugaga including kutavia jaba shito shiona wira hadu gatonya haudi wedha mudu kuma kuraihu oke okay, athondeke farafara yori na ni mara mtu wale for example yes. Na hii ni tuwa mishie milioni mwogo tano shia wadhoro kamara muyori ya kilomitejo shia hauri kai tutagili tuwele jaba shitu ili ya shia hau na tumatumatulahe mtaramu wani kitu na dhiri kaji ya county uliwoko na isu pavaisi wewe wajaba ishi kuruta nina milioni ishi mnogo tano ole hadu hakuri ya mwondogu wana kuru ujali tuhodeke para na abesha shiti guo oroku kuri ya duwa hili yeo ugu ni gotu wadagweka na toku kuguo nitu wako nabe na tu dheri nyige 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 I think the last time I checked the account government maina bilioni mpaya shihoro wa farafara okay. Na isho ni besha nyige muno sure. Yota kuhudhoreka kuhudhoreka jamba shitu na igutu hili kwa kwa nilide okay. Tutana ni kia dreda o kutuali tuali o maudumere magi kia mani kia jubili eh yes mashina ni kia ma kia natia korea tonyir kia gure korea doi gimono meshida yati lirea da yire nda di jubili yati jamuni adira avana kia gure la tonye and this is the truth of the matter mutogori yati uri ya uru magiru la masses all the time kure maradi mutogoria ni uraonaga haraihu akona jireno andu itumarenda tuthi yahota ukarehe na rushi na akona jirea jega to yo nuguthi neno ugaikaria nduthi tina kifua kama yuithia ukamera haha ni utoi nuko tukira that is what I've been doing na ndu okay. Ni wega account ya Muranga ni majiguite na tukaiguana na ngamera jirea ni ndirona jega tota umuthi gatonyo ngijuria na ndi harodi ya hitha kana gwitigira ri statistics yetu na shio mudu ukota udho mana kuona uri akwana it is clear president wa Kenya kuma muri wa kanana ni Raila Odinga na ni no gure wethe moro ri all the statistics everywhere nyabi na Nyanza okay ni wewe kuno togereti the coast ekro ni muno bre western ku kwa msalia Raila na 65% northeastern the same kurekurele ya tigeto ni uftivari na tiyode pass and pass ok taru ugili kurea mada ine ebele ugili kurea kwa mudu tegono nyangapuo ebele but some part of uftivari yes ok part of central yes maybe not uftivari ok so it is very clear very clear in my mind katonye ati muduru wa adhikari nireira that is according to me ok na digikuhoro ni kuhura wakabia sure, sure. Ura dresi jana ya maishi ya ina mako kuhu niyo dhe hado ito atiriri niya nukinya hadwe na niyo nejuu moyo kuyo numuru moyo muna makiria moyo kuyo dagia dago akoro jahadri kari ili akoro ya hau na niyo uwe gato niyo hado ito areani ni matiwe madhina mara tuwa gira hile niya kamirogo ili nena lea toto kono moyo kahua gaito wadhiri hede yo na adu matiwe kahua kare gold beje toko kono shia kahua kare kaigi muno gathiri ya hindi yo tutikuda katonye weka kido tago experiment mwudu wa mwuti kenya mwiku yo nini kiyo dere hadwa ito atiriri tuishiri ya maudu maya tutaye na emotions without any emotions na mwudu agekoro emo na ori ori daka horono mwudu no it is your right kwenye magadhiwa ruto no problem kwenye magadhiwa ida no problem nini wega adumeruwa ure ya kuhada nini wega o mudu avi akiraya uri ogi kuligana uri arona A, B, C, D kwa hivyo niri doi gati riri
And especially Mara Karua okay, how would it? Yes. The equation changed completely. Okay. Equation may actually give you Mara Karua okay, how? The blue tone in that really. Meanwhile, Kuyuri, Hena would to Gihoka. Hena to Mia to Gihoka to Mara Karua. Nam to me, sure, Nimu with remote a movie. That is Ugumania. With him walking into Nakoya, Kanagi to Hanakoya. No Ugumadu, Gemma, Shia Menagu, like a good Gatonia. Nehaka in your hand. Ado kugithie uguo agimarenda guthie ikukiuride na yakoro kihandu huru muno makiria no kwiragu atiriri kwi hinde ya itheru na kahinde meruka decision iria mundu o hari hari akumeke muthenya wa umuthi tugithie githurano giki twathi muri kenda wa kanana ni ka affect mwana waku na njiarwa ciaku in future yaguo kwi utatigeka decision kulingana na emotions kuligana waves without reasoning ule tuweka agreed kana hatu wako through mudenya warushu niya haliyadi kuligana maoni mako yes nidro na raida nuwa gashida okay. And that's what I'm saying how ni hodi ni okay na nijui dina gaji hata kidogo hii serikali tunachukua on account ya Murang'a jamu tunachukua na mimi najua ndio jubilee na azimio na diangu na uona hanini na wabu rado jua tiri kifado nidio na wado itu makia na uwa mbono na katonyo ya gure kutili kibu kiyo siyasa ime taguwea na ado itu matike guwea ida na ikinyu ado itu meru ya kuhana matena guwete mbono tena guwea na tuko igati rili ayikoto na hindi jire ino niho toa onali ya kituwa rado itu haunu hoto uudhi na haunu hiyo dresi ya ni tawagunu uudhi tode na oma hao ni wadhirikari yiri na ajamu nake hao ni wakora mwari keda wakanana kukina Bethore County ok ado ndiraigwi na makiuga ona maybe ila ila timoru ni mwega eno ni utraya tigira da yako one ni korogamia rogametio ni adu fulani kana ni modu fulani yes let me tell you gutiri guare nini mahuri ini mudu o heo wira taruro nga ngihoe wa president no president wa buri wa Kenya na kutire mudu kwa kumura undu ngiona hanini ona atia I ni mudu da heo tikia gavana Murang'a ri mudu mudu kai manaja okay ajire ati iko kana kana mudu gidikiri na waji kwa account ya Murang'a agiwa hu hau tukwara shajio that's our reason ni kutire mudu ati na hoiguru ugoka ajire ati athano kana kana iko kana iko even the same case applies to Raila Odinga gutiri mundu atiri hau ureciria ati tondure na igira ru akeru ikago ika mudiri shima mudu ya sabite katoje miaka mingi muno ibi hamoi ya tonda ya economy akio huo mundu oi miaka kenda detention yes na mama muhimu muno to twashira na uko mundu shio ona maita mai gigi do no kria ikora to kuo ninji wa ngitu kati he does very well to kuru mune akora wa shide dio no ninji wa rembo mozo skuya to ligo right no ko na kora ke te wori ona ivi de ke first of all to nya tiri to from wa Kenya na ivi to Kenyans sure ni ni tu mero matiga mentality na ku atengania ni mundu ngania ngania ni uhanga hano ngania na ni muku kwa ki adha mwe na kayana dari bunini by the name of America ni mwe America na kasa ni dia zo yes right ndio ndio adeshi wa kuru na matakorogo na thinga muru wa gukia ndio wa kuru horerete wa kuagirire kwa lakini turore tuta wishiri ati atari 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 ati wage ku wage ku etera tutere to no gwathi ndio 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 cho twina ngithana kiu eda gwathana and I'll give you a good example ya mtu wa Abraham Lincoln in the United States of America. He remains the best president sure. America ri age nake. Mudurisho makegwire agere tie guthuruo kinyagia thukuru committee ya thukuru andu makamrega. School committee in America. Agere wone adu. Agere ri wone maita matara tu. America. Moria oire vikari ya America. He became the best president of the United States of America. Okay. Okay. Jafikia tu kinyao mwesimu. Sawa sawa. Asante sana. Ndaki na mwendo mwendo kwa hivyo. Na wale soka mwa ngoki magaibi. Nijuwe ni matika kia kami mekaruka mwingi. Nima. Na nijuwe ni megutu wa matu wa maria magere hile. Tuwa kinyo mwendo nye wage dhugura. Tuwa kwa dhidhiri ya wega. Ndaki na mwendo kwa thobe. Na nikuwa kamweka una adhikiri. Tuwa dhe ama adhikiri hile.